kiugo kiri ungimwira nigetha gigakinya handu agituike muiri munene to ni juni ukenete aini anene eri ta muhe kiugo ki ritura riagira ta konthi riu ri Mbugua twaragiria nake muno tondu ni hindi aramenya ona in fact kuri maundu mamwe atari aramenya wega biu no he no ndu twaragiria nake wega muno karana atiri tariu ari haingi mu address de mwere Mbugua rucio rwaku ri ndukarekerwo guithio ni mundu kana uthie handu wambirie kuhananio na itagwo failure ndukanahananio na gukorwo wi failure ndukanahananio na maundu ta macio tondu weri muturira waku wi thiine wa Ngai na Ngai ucio urakuonira handu arakuruta ho arakurehe hari uri thaici wagirirwo umenye ati Ngai ucio no ugutwara nginya mbere na ndukana muriganirwo tondu ungimuriganirwo wariganirwo umenye success yaku yathirira hau. Right, Mr. Mbugua. Mr. Mbugua. Mcokerie mic. Mbugua. Riu no wakigwo ria werwo ni producer waku. Na ni njui ni ugutwika muiri munene. Ni njui ni urathoma thoma kira cukuru riko? Ndubeli. Na dinaririkana kure producer tacoka ho mic-ini. Mundu angienda hihi go support mwana uyu ri. Kuri njira nyingi mundu angihota to gukenio ni video. Video ni kinetie andu aingi na ni marakena makiuga mathuiti makeki we ni arite mathuiti maku kana kuuga ni aratwarirwo mathuiti na makeki uthiete atiriri thaici ri twambite tugathondeka platform itagwo ya Skiza tugathondeka na buy how tukuga atiriri ungienda ku support Mbugua directly umenyage ati ndura support Mbugua wika ndura support Mbugua na ndore me around ona thaici ri ungienda gu support Mbugua ri oya thimu yaku wandike kiugo Skiza uthi hare ha message wandike kiugo Skiza wandike namba eno 75802550 ungiandika uguo ri woe dikane manyita macokerere andika kiugo Skiza o space wikire space wandike 75802550 utume kuri 811 watu mo uguo ri Mbugua he percentage yake na he percentage ya studio gukorwo ikimake sure atiriri project cia rucio cia Mbugua ri ndaracoka muhuko-ini wake. All right. Plus ni turenda go set itago program igi turenda gwikira ya ku make sure atiriri Mbugua ni arateithika through directly gukora giteithikara nginya mucio kwao gukorwo gwiteithika na githomo giake kore maundu maingi tondu Mbugua ena special condition itago dyslexia na ni endaga special schools riu maruta macio ngirora ri ni kuona he bata wa go support mwana uyu kwira namba specific mundu angienda guteithiriria Mbugua direct gwiciria no ahurire kana ahurire showe no riu twaneana namba ya showe no ni arahurwo muno kaba okay fine gwiciria kira tungwika ri mugwetha namba specific twethe namba specific iria ndathaka rwimbo rwa Mbugua sometimes no wega gukigweta kana gukiikia kure social media onokorwo no paybill nigetha andu mahote kumuteithiriria reke tu set program iyo gwiciria go nugo wega tondu kuri ugo muno ona to haha mijini ginya inbox ini yakwa ya Facebook na message nyamwiri angihota guteithia Mbugua directly tondu ena mathomo ena maundu mangi mekurumirira baadaye na ni njui Mbugua ithe guti wega ndu kwenda guthoma uthie nginya university na tondu wa Kenya ni makwendete na ni marenda nginya rwimbo rwaku na video yaku ni weciragia Mbugua video no itume uikare mega wa riria kaundu kau karokirio reciririe atia ndakenire muno ugira Kenya atia thengio ni utanyite kuruta nyimbo ingi after ruru rwa mathuiti na tukirikiriria Mbugua ri eta tutariria twana wenzako Fita Kadadi na Warure nkumera atia no ciana ciao kawekera birthday tani okay sasa thank you for makiria taina rwimbo rwaku riu live tutagi kuruthaka haha wambiriria uria rurambiriria sai mathuiti maingi makeki maingi mathuiti maingi makeki maingi anira hanini mathuiti maingi makeki maingi wow thank you muno Mbugua
na ugagitugeithiria mwarimu waku na nĩ njũĩ wĩna life thaka mũno thutha ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ wĩ mwana mũnini mũno, andũ arĩa othe megũka na njĩra ya gũgũteithĩrĩria kana arĩa othe mũgũthiĩ mũkuruhane handũ ũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo ona mwarimũ waku ona Ngai angĩkinya handũ ũkombararia ũrĩa wothe gũkombararie, ndũkamene twana tũrĩa tũngĩ atĩ Ngai nĩ akombararia, ndũkamamene atĩ tũ nĩ ũrainire, ndũkamamene atĩ rĩu tũ nĩ gũkorwo ũkĩingĩra nyũmba-inĩ cia mohoro kana media, ũmahe gĩtĩo. Kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra kĩnene nĩ wĩnyihĩrie Ngai, wanyita, ndũkanage gũthiĩ kanitha, wanyita, Ngai nĩ egũkũrathima no ũrĩre nyũmba-inĩ yake ũikarage kuo, ndũkanage gũthiĩ kanitha na ũbundithie twana tũrĩa tũngĩ kwenda Ngai na gũikara harĩ Ngai. Ũkĩgwĩta Ngai nĩ weciragia nĩ agũkinyia haha, hĩndĩ ĩyo ũkiuga mathwiti maingĩ ũkongerera kiugo Ngai rĩ, weciragia atĩa ũkĩgwĩta kiugo Ngai? Ũguo ndwĩciragia kiugo kĩu Ngai andũ nĩ magagĩ take serious? Okay, sawa. Rĩu Mbũgua ndĩrenda gũkũria kĩũria. Nĩ ũkĩrĩ mũcani, si ndio? Yeye, sema yeye. Ũreciria gwĩka collab na mũini ũrĩkũ nene? Na Willy Paul, kana ũrabanga gwĩka na Samirongo, kana na Farodhi. Ũreciria gwĩka na collab next? That's awesome. Bahati mathwiti na kutafuta mfanye collab. Mfanye collab na yeye. Tutafute pia tukuonyeshe mathwiti mfanye collab na yeye. Orocio ngoro ri mwega muno. Ni wĩ maha gũcoka kũrĩa Dumberi. Ũkĩgeithia andũ a Dumberi arĩa ũĩ. Nageithia cũcũ. Tata. Etagwo te cũcũ. Ana. Na ũngĩ, kũgeithia ũngĩ. Mama. Tagwo John Kerie. Na Njoge. Kĩng'ara. Na mũgeithia mũno. Okay. Ũcio mũkira nake no? Tata. Nĩwe tata wanyu? Haya, kĩgeithia thikĩrĩria kĩgoco. Mbere na waumagara. Ndamũgeithia na ndamagara. Na mathiĩ na mbere na kwenda kĩ? Ngai. Na mathwiti. Makeki. Thank you mũno Mbũgua. Ũrathimwo mũno ũrĩcoka gũkũ kĩgoco na nĩ njũĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa interviews. Nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu na nĩngĩenda kuona ũgĩkwo nginya interview kũrĩa BBC. Nĩguo? Alright, thank you so much. Ũgeithĩrie cũcũ, ũgeithie mam, ũgeithie uncles na ũkĩgĩa na mahinda mega. Sawa.